ndakoire mrata na muthikiriria wa rwega rwa na Mwathani Agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona rũcinĩ rũngĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie na tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa maana. Tũrathiĩ na mbere na methugunda ma mwaka gũthira, na haha nĩho tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa Ngai aratwĩkĩire mwaka ũcio ũrathirire? Nĩ ha tũronire Ngai mwaka ũcio ũrathirire? Nĩ ha guoko kwa Ngai tũronire kuonithanĩtio? Nĩ twakinyĩte mũico witũ, tũtiamenya tũgwĩka atĩa, no Ngai agĩcoka agĩũka na agĩtũhatũra na guoko gwake kũrĩ hinya. Maũndũ tuonaga me maritũ na me manene, Ngai agĩũka na agĩtuĩka wa kũmahũthia na tũkĩona ũhotani wake watũkinyĩra. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora na ũhoro ũcio nĩguo tũracũthĩrĩria. Ĩyo nĩyo nderetio tũrĩ nayo, ũrĩa guoko kwa Ngai kuonithanagio thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũmwĩhokaga ma mũtũrĩre, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩririkana maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩgetha tũgĩe na hinya wa kũmwĩhoka nĩ wa maũndũ marĩa maroka. Ũngĩririkana ũrĩa Ngai aragwĩkĩire ira, no ũririkane Daudi akiuga atĩ Ngai ũrĩa wahonokirie kuma kũrĩ mũrũũthi, akĩhonoka kuma kũrĩ ndũmba nĩcio ciarĩ nyamũ ciĩna hinya, nĩ ekũhonokia kuma kũrĩ mũbiriti ũyũ. Na mũico wa mwaka yũragia atĩrĩrĩ, nĩ mũrũũthi ũrĩkũ Ngai ahonokirie kuma kũrĩ guo? Nĩ ndũmba ĩrĩkũ Ngai ahonokire kuma kũrĩ guo? Nĩ mawĩko marĩkũ nyonete Ngai akĩnjĩkĩra? Na waririkana mawĩko marĩa Ngai ekĩte, waririkana ũhonokio ũrĩa Ngai akũhete, my brother na my sister, ũkagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere, na to ũguo ũkagĩa na confidence kinya ya kwambĩrĩria mwaka mwerũ ũrĩ na hinya. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi hatirĩ ũndũ Ngai ekĩte, no tũkiuge Ngai ararĩ difficult mũno nawe, kana Ngai hihi nĩ arakũrorire na maitho mena ũrũrũ mũnene na maũndũ matinathiĩ ũrĩa ũreciria nĩ megwĩka. Hau nĩho tũririkanaga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai wa tha njerũ. Angĩkorwo hatirĩ ũndũ Ngai arekire, nĩ kũrĩ hĩndĩ Jeremia aiguaga hatĩrĩirio mũno nĩ Ngai na acũthĩrĩria wanangi ũrĩa wekirwo Jerusalemu. Ririkana nĩwe wathire akiuga nĩ kũrĩ wanangi ũroka. Ngoro yake ĩkĩhotwo nĩ macakaya na maithori, na nĩkĩo andĩkire ibuku rĩa macakaya, onokorwo nĩwe wa pronounce judgment. Na hau no tũkoragwo twĩhatĩka-inĩ tũhana ta andũ a Ngai, tondũ ũrera mũndũ nĩ kũrĩ punishment ĩgũka, ngoro yaku no ĩgaturwo. Tuĩka nĩ ũrĩ wenda mũndũ, hihi your son kana your daughter, na nĩ ũramwĩra ndũgeke ũndũ ũcio nĩ ũkũhata. Angĩka atuĩka ona no ũtuĩkaga hata. Noguo nĩguo gwathire na mbere kinya Jeremia akĩandĩka ibuku rĩa macakaya. Macakaya 3:19-rĩ, nĩ kũririkana araririkana ũrĩa tũririkanaga mũico wa mwaka. Arauga atĩ nĩ kũririkana thĩna wakwa na kũrũrĩrwo gwakwa, na ngaririkana maũndũ marũrũ ona maĩ ma nyongo. Ngoro yakwa no ĩraririkana maũndũ macio na ĩkaringĩka thĩinĩ wakwa. Amwe aitũ tũkorwo tũhana ta Jeremia, nĩ kũringĩka tũraringĩka. Ona gũtariĩ ũguo-rĩ, nĩ ndirikanaga ũndũ ũyũ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ kũririkana, na tondũ wa ũguo ngagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Waririkana maũndũ maritũ marĩa marakũhanĩkĩire, nĩ ũrarucire mwaka ũcio, nĩkĩ ũrarucire, nĩho ũragũire, nĩho ũratũririo, ngoro yaku no ĩringĩke, my brother na my sister. Jeremia arauga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ĩkaringĩka ĩrĩ thĩinĩ wakwa. No na gũtariĩ ũguo-rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ arauga ekũririkana, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndirikanaga, na tondũ ũguo ngagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona wĩna kũringĩka tondũ ũrarucire wĩra, ona wĩna kũringĩka tondũ nĩ ũrarucire mũndũ wendete, ona wĩna kũringĩka tondũ maũndũ matinathiĩ ũrĩa weciragia nĩ megũthiĩ, client ũrendete nĩ ũramũrucire, ona kũhana ũguo, akauga atĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndirikanaga, na ĩno nĩyo source ya kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ũngĩririkana ũndũ ũyũ, my brother na my sister, no ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Arauga atĩrĩrĩ mwena wa 23, tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ. Niĩ ndarĩ mũthiru biũ, ndĩ muoyo na nĩ mũranyona na nĩ mũranjigua, nĩ tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ. Nĩ gũkũra ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga, tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ, wĩhokeku waku Ngai nĩ mũnene mũno. Iciugo icio nĩcio irahe Jeremia kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no njage hihi kaũndũ ingĩona Ngai ekĩte, no njage kuona guoko kwa Ngai gũkĩhonokia thĩna fulani. Niĩ ndirĩ handũ ndĩronire Ngai mwaka ũcio ũrarĩ mũũru, mwaka ũcio ũrarĩ mũritũ, no age kũmwona. No akaiga atĩ ona angĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩringĩkĩte, tondũ
rĩrĩa waga kaũndũ kega Ngai agwĩkĩire ngoro yaku nĩ ningĩkũ, my brother na my sister. No ũgĩe na kĩrĩro gĩa kũmenya atĩrĩrĩ, wendani wa Ngai ndũthiraga, tha ciake ikoragwo irĩ njĩrũ o rũcinĩ o rũcinĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũnene. No ũrĩkie mwaka ũrĩ na hinya, no ũgĩthiĩ na mbere kũ-meditate, ona angĩkorwo no wage hihi kaũndũ ngiuga gaka nĩko Ngai arandeithirie kana araheire mwaka ũcio, kĩririkane tha ciake ikoragwo irĩ njĩrũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai wa new beginnings. Onokorwo ndũrĩ handũ ũngĩcoka maitho na thutha-rĩ, ndũgĩcũthĩrĩrie marĩa maroka, no ũririkane atĩ Ngai witũ capacity nena mbĩrĩra gũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania wĩ Ngai ũheanaga new beginnings. Na nĩkĩo ndĩraririkana my brother na my sister arĩa ngoro ciao iringĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathire na mbere mwaka ũcio, ona nĩ mararigwo kana nĩ harĩ ũndũ mangĩ wamekĩire. Mwathani, ona mangĩaga ũndũ, mateithie kũririkana ciaku atĩ ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Matinaninwo biũ nĩ ũndũ wa tha ciaku, matinaninwo biũ tondũ wĩna mũbango nao, na hena ũndũ mwerũ ũrenda gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩkĩo nĩ ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno. Rĩu nĩ ũramenya nĩkĩo agĩte kũninwo biũ. Ngai akĩrĩ na mũbango na tha ciake njerũ-rĩ igũgũcerera na njĩra fresh. Thengiũ nĩ ũndũ wa time yaku, thengiũ nĩ ũndũ wa comment yaku na gũshare message ĩno. Tuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho na nĩ ndakena mũno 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 nĩ ũndũ wa time. Asante sana.